Kiriria wakwa ni muthenya ukimweru tukagucemania na tukaribisha theini wa gipindi giki twendete kia itugi cia muturire na maina wa mwirori umuthi twina topiki hiyo piu na itagwo iria twitaga moto moto nayo niyo yugaga ati everything is a season iramina atia maundu mothe ni mahinda ni tondu gutiri undu uturaga na koguo muthenya umuthi twenda kumiriria mũndũ ũcio wĩ hau ũrĩtwo nĩ thayũ mũndũ ũcio ũraigua ta hejekete ngoro mũndũ ũcio araigua ta akinyĩte mũthia mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩria atĩ karĩa ũrĩa wothe ũragerera nĩ wa ihinda nĩ tondũ maũndũ mothe me thĩinĩ wa mũhuro wa riũa nĩ ma ihinda na koguo hĩndĩ ĩyo ũragĩtwo gũthethũka nĩguo maũndũ maracenjia na nĩkĩo kwĩragwo kwĩhaga gũkiumwo eke ngwĩre hĩndĩ ũraigua ta kwĩhire makĩria nĩguo ũrauma mathĩna-inĩ koguo ndĩrenda kuga atĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wa ihinda nĩ ũngĩrora ũmũthĩ we ũikaire hau na we ũrenjĩndorera ona ndũrĩ permanent wĩ wa ihinda nĩ waciarirwo ũkinyĩte hau ũkinyĩte mũthenya nĩ ũroko nawe wehere tondũ nĩ wĩ wa ihinda maũndũ mothe ona nyamũ ona kĩgĩ othe ona mĩikarĩre ona maũndũ mothe tũcemanagia namo nĩ ma ihinda kuo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tiga gũthangania na tiga gũkua ngoro wa mbere wahota gũkorwo ũrĩtwo nĩ thayũ nĩ ũndũ wa marĩa ũragerera wahota gũkorwo makĩria ihinda rĩa covid nĩ ũthĩnĩkĩte mũno ndũrĩ gĩa kũrĩa nĩ wabutirwo wĩra ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha rent ndũrĩ na ũrĩa wĩnaguo nawe wĩ mũciĩ maũndũ maku ona wĩgĩcagi na kũrĩa kũngĩ nĩ mahanie ta macenjia nĩ tondũ ũrĩa kwarĩ tiguo kũrĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa ũndũ ũyũ no wa ihinda na nĩ ũroka gũthira kwanoka mĩrimũ mĩingĩ yetagwo SARS homa yarĩ kuo ya 1920 na ĩgĩthira na tũkĩriganĩrwo ũgĩũka smallpox mũrimũ wetagwo smallpox ũgĩũka na ũgĩthira ũgĩũka mĩrimũ ya HIV yatũmakĩtie tũkenda kũgwa ũgĩũka na ũndũ ũcio no ũkorwo ũrĩ kuo kĩha gĩkĩhanagathia ũgĩmenyeka njĩra na ũkĩoneka ndawa ona ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona covid nĩ ya ihinda ndĩgũtũra na ona yatũra no tũrĩtuĩkaga gũtoria tondũ no kũrĩoneka kĩndũ gĩgwĩtwo vaccine kana ndawa yayo ona hĩndĩ ĩyo ũrona we wĩ mũbute rĩ wĩra no ũkuoneka ũngĩ no ona ũngĩaga kuoneka ũngĩ o tũrakwĩragwo mũrango wahingwo ngai ahingũraga ndirica no ũkuona njĩra ĩngĩ ya kwanjia biacara kana ũrĩmi kana kĩrĩa kĩngĩ bata nĩ ũikare hau wĩtĩkĩtie tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ solution kana gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩhonia atĩ no tũtuĩkaga gũtherema na nĩkĩo ũrona kũrĩ o andũ ihinda rĩrĩ rĩa covid matuĩkĩte a gũtonga ona matuĩkĩte a kwĩtĩkĩra na magatuĩka a gũtoria ndĩrenda kuga atĩa tiga ona covid na mbere ya covid na thutha wa covid mathĩna maya akoragwo kuo no ũkorwo na ti covid no ũkorwo nĩ thĩna wĩnaguo wa mbia na maũndũ marĩa mangĩ ũngĩhihinyana hau no ũtuĩke wa gwĩkĩra kĩo reke ngũtare ngwĩre mũrata wakwa no ũrĩtuĩka wa gũtonga acio maragũtharaũ no marĩkũhũrĩra thuti ya tũrĩa mũini araugire nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ mũigĩrĩre ihiga nĩ tondũ gũtirĩ ũtangĩtoria twana na andũ marĩ athĩni twana na ciana ciumĩte kũndũ gũtagĩrĩire mĩciĩte na mbia mĩciĩte na kĩoneki na ĩgatuĩka ya gũtoria kaĩ ona tũngĩgĩthiĩ kwĩ deputy president Ruto rĩrĩa ndendagia ngũkũ na rĩu ũmũthĩ rĩ tiwe mũthamaki wa kerĩ thungu rwa Uhuru deputy president wa bũrũri ũyũ ĩratwĩra atĩa gũtirĩ handũ ta ngiuma na ũtuĩke wa gũtherema tondũ thĩna ũcio warĩ o wa ihinda tũngiuma thĩna wa thĩ rĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ wahota gũkorwo nĩ ndwari ĩrakũhatĩrĩria hau rĩ wokomete hau gĩtanda-inĩ mũciĩ kana thibitarĩ ndĩrenda gũgũthaitha ngũririkanie ndwari ĩyo nĩ ya ihinda ũtegũitũra wĩ mũrwaru nĩ tondũ nĩ ũrathondekwo na nĩ ũka kũhona ũcokerere mũciĩ waku ũcokerere wĩra waku na ũcokerere bamĩrĩ yaku na maũndũ maku nĩ tondũ ndũngĩtũra wĩ mũrwaru
tondu maundu ma no mahinda ndina kwe mwihoko ngwire atiriri hagu ri ihinda riu ria ndwari ni roka guthira wata gukorwo ni kunyararwo nyararitwo thiini wa itura kuria kungi ni undu wa maundu matiganite ugitagwo mundu wake anduri kindu na utahana reke ngwire acio maraguthaau o ta mwinyi arugoroire no marikuhurira thurutia wanona andu maumite thiina-ini magacoka magatuga ona mici wanona mici imwe yakoragwo ina itonga nä ä rä a ikorwo ä na thä na ågakorwo nä ratharao wacoka wa mubira nä å garårå kire å gakora kå gwä thä na nä kuo makari manene manene mari na magatuä ka må tumia kana må ciari wa må ci å cio atuä ka wa gå tå gä ragi he må rata wakwa hä ndä ya kana ä rä a kwarä na haro thä inä wa bå rå ri mahå rirwo na magä tuä ka nä mathi IDP na maitiwa matigaga gå ikara na rä a mwanake å cio mwe atuä kire nä ona kamwe kega gå thiä rå raya nä acokire agä ta må ciari airä tu ao na aciari ake agä tuga akå matheremithia å må thä tå raria nawe andå matekagä ra kä ratå andå matarotaga atä no magä nyå ma wega to maikara nyå mba ya mbaå å må thä maraikara nyå mba ätahana må tumia å cemanaga kanjä ra atä gå tirä å ndå tå ra to ndaimäti arotete aihä te ndege no må thä aica ndege athiä rå raya må tumia å cio ndarä arota ekä rä te kä ratå å må thiä kaga kä ratå agaikara nyå mba ä na hita no maä mahiå rahingå rä ra na ndaimä te arotete nä tondå gå tirä å ndå tå raga mwendwa wakwa ndä renda gå kwä ra atä rä rä kirä rä ria no thiä nambe na kwä ätä kä ra ruta wä ra na kä o tuä ka wa kå giginyana no rä tuä kaga gå toria biacara ä rona tetarathiä wega biacara ona tetarathiä å rä a kwagä rä ire ndä rathå kå maa kwagä rie ndå gakue ngoro ngäginyinyana mä thondeke rokaho mä turä rie maru ruta wä ra wothe å rä a å kä hota nä ndä gakorwo thingä marima na wä ke marä a mangä no ä rä tuä ka ya kå homoka no ä rä tuä ka ya kå rå gama nä tondå gå tirä å ndå tå raga koguo na thä na å cio å ragerera ra ndå gå tå ra mwendwa wakwa ndä renda gå kwä ra atä rä rä ndå korwo nä hinya nawe å raigua ta å ikaire wega we å raigua ta å renda kå igua we nä we itå ra-inä nä we koigi nä tondå wä na indo kana nä å ikaire ka wä må tongoria ririkana maå ndå maya no maihinda akorwo nä ohetwo gä tä kä a cibå kä a hendimeni kä a må nene å rä kå kä a obici ya thirikari kana kå rä a kå ngä tungata andå wega nä tondå må thenya nä å roka å tuä ke wa gå theka wä ra å cio no å butwo na å ngä aga kå butwo no å kå ritaya na waritaya å gacoka kå rä andå acio må taiguithanagia nä tondå wä ra å cio å raruta nä wa ihinda koguo tå rä enda kuga atä a wä ra å cio tå tigakue no ritå tå tuä ke atä nä twegwatä ra tå ririkane na maira mau twä namo tå hetwo tå tungate andå na tungate må ingä na nä å rä å ka gå thira ona kuguo rä kanitha-inä hä andå gä tä o nä tondå wä ra å cio wä naguo onaguo no wa ihinda å cio we å må thä wä ciamani wä thara wa rä angä nä å riuma gä tä kä u kä oni å ngä na å tuä ke wa må rå mä rä ri nä ndonire handå twarä thä inä wa ministry ä mwe å ituä ka må ndå å mwe nä atuä ka ps na agä tuä ka wa gå tharaå na kå rä he thä na kå rä må ndå marutaragia nake wä ra parasato itekå gweta nä rä kå no gå tathiä kå raiu thä inä wa mwaka å mwe ä rä agä twarä gia garå rå kano må ndå å cio agä tuä ka må nene wake nä å kå imagini agwaikarie nä tondå maå ndå maya nä makä atä å cio rona må nini no korwo nä watuä ka må nene waku å cio rona må thä ni no korwo nä we wa gå kå heaga rift nä kä o ndä renda gå kwä ra atä rä rä maå ndå maya nä maihinda atä ona å ngä tuä ka wä ngombo ona å ngä tuä ka we harä a ikarä te wä må ruti wa wä ra wa nyå mba onake ndå kamå tharaå tondå ndå ä rå å cio å rä a gaikara tondå ona nä manjä rie gå tuä ka house girl kana må irä tu wa wä ra wa nyå mba ona kana security kana washman agacoka agathä gä a na agatuä ka wa gå tuä ka må tongoria tenda kuga atä må thikä rä ria wakwa gå tirä å ndå å tå raga na nä kä o tå rerwo thä inä wa bibiria atä hä ndä ciothe nä kå rä ihinda rä a kå handa na rä a kå getha kå rä hä ndä ya mbura na kå hä ndä ya riå a kå rä hä ndä ya må thenya na kå hä ndä ya å tukå tondå nä kä o kwä ragwo gå tirä å tukå ta kä a ona magä korwo maritå hä te atä a ndumä ä orona å theri nä å roka ndä renda gå kå iguithia ngwä rä atä rä rä gwakinya nä ihinda rä u rona rä a mbura reke ngwä rä tå mä ra ihinda rä u rä a kwagä rie handå rä a kwagä rä ire ä ko rä a kwagä rä ire na nä å rä tuä ka wa kå getha na wa kå handa ä akorwo nä kä iguaga
Hada kwa jiakura niguo kagetha wega. Otherwise werorera burego kehituke okorwo ni riwa. Riwa ni rio rioka getha okwa magetha ni makinyire. Ni tondu ndugakorerwo ni mbura ituke cia kuguma. Ndenda kuga atiriri ona ye muiritu ona ye mwanake. Hau uikarite ririkana ni ihinda. Ni urona mwanake na muiritu magithara muthuri ati ni akurire mutumia ati ni akurire ati ndara understand ramenya ati ni ateire bau. Ore wangu eke ngoririkanie hau ni hororete miaka itari kuraihu ni tondu gakucio naguo ni uroka kunyama ni uroka guthia utuike mutumia utuike muthuri ndira ukwira atiriri hau uri ndugeti hau uri ndugathawa andu ari angi ni tondu hau uri ni uracenjia ukinye ikiro riu gingi ku ndenda kuga atia ndenda kuga atiriri muthikiriria wakwa mwende ati gutiramakania hario mari uragerera gutiramakania hario ri umuthi ndenda guthaitha ngwire atiriri uikare hau ugiginyane uthie na mbere na kuruta wira uria uhetwo ni mwathani uthie na mbere na kuruta wira na kio na ni urituika wa kugarura ni urituika wa kuma thina utuike wa gutonga ni urituika munini ume ukutuika munini utuike mutongoria ni urituika mundu wa kuheo gitio thiini wa kururi ni tondu maundu mothe ni maihinda kuu nikio ndenda kuga atiriri ngirikia ndaguthaitha ndakwira atiriri ndugakue ngoro andu makinya andu makua ngoro magatuika ni mekwenda kwiruta muoyo nikio uraigua kuingihite uhoro wa ikuo cia suicide kwiyuraga ni tondu muno ni agire wira akua ngoro ni tondu ni athire atuika matiraiguithania na mutumia wake kana muthuri wake agatuika ni athie kwiita na agatuika ni athie kwiyuraga tugakue ngoro maundu ni maragaruruka bata no guikara hau na guthie na mbere na guikira kio na kwihoka we mwenyewe na wake mwathani waku na no rituka wa gutoria kwoguo ndenda kuga atiriri ndugakue ngoro ni tondu ni kuracenjia maundu no marituhe ikonomi ni yoneketa e ndito muno siasa cioneketa si ndito muno thiini wa bururi kamaka no kuricenjia ona Amerika kuragicenjirie ithe Trump ndirari hau ithe no ithe ndararimire kuroka Joe Biden ona ithe toguo bururi naguo kuhana ithe gugucenjia guki undu ungi gutiri undu uturaga ko ndenda gukuthaitha ngwire atiriri giginyana tongoria ona mwana ucio waku urona ta atuikite wa bangi agatuika wa kunyua ndawa agatuika ki tamaka wathi na mbere na kumuhoera wathi na mbere na kumuonia njira wathi na mbere na gutungata no arituika wa kugaruruka na niwe ugatuika mutongoria wa kanitha niwe ugatuika mutongoria wa bururi gutiramakania uria kuhana thaa ici bata ni ndugakue ngoro bata ni uthie na mbere na wikira kio neke ngwire mwana ucio waku niwe ukaugaga uyu niwe mwana wa gutoria thiini wa itura riri kuo ndenda kuga atia ndugakue ngoro ndugakue ngoro wira-ini ucio uraruta ndugakue ngoro kwi muthuriguo kana mutumia ndugakue ngoro he mwana ucio waku ndugakue ngoro ni undu wa bururi uria uhana thiini wa ikonomi ndugakue tondu no kurigaruruka na no kurikara wega kwoguo muthikiriria wakwa ndaguthaitha ndakwira urugamiro hau uthie na mbere na kugiginyana uthie na mbere na kuruta wira waku na no uritonga na no urituika wa gutoria ni undu wa maya na mangi maingi uthie hau ha YouTube ya Maina Muirore kana WM Live Show usubscribe, ulike, ona comment. Thank you.